Kanitha-inĩ wa ACK St Phillips Makegi kaunti-inĩ ya Embu nĩkuo atongoria matiganĩte a mwahu wa Azimio marekinyĩtie mbere ya mathiĩte gũcemania na mũingĩ wa Kĩanjũkoma na Kathangĩri. Umwe wa maũndũ marĩa mekĩrĩire mũno arĩ ũrĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩkoretwo ĩtegwĩciria mathĩna marĩa a Kenya maragerera. Maratĩti ikinya rĩa thirikari rĩa kwanĩrĩra magoti ma magetha marĩa maratwarwo thoko nĩ arĩmi, ikinya rĩrĩa marauga rĩaya gũcũngĩrĩria aingĩ gũtiganĩrio ũrĩmi. Hiyo kodi imekuja kwa mara ya kwanza tangu tupate uhuru. Hakuna serikali katika taifa la Kenya ambayo ilikuwa inafikiria kuendea pesa kwa mkulima, kwa sababu kilimo ni biashara ya asili. That's our natural business. Tulienda Bomas tukasema wateremshe bei ya bidhaa, gharama ya maisha ifanye nini? Ishuke. Wenzetu walikataa, na vile walikataa ni kwa sababu wana nia ya kuongeza ushuru tena. Ciĩgiĩ maabitha borithi gũkorwo magĩtũmwo Haiti, atongoria ya marauga thirikari ĩbatiĩ kwamba kũhũthĩra maabitha ya kũgacĩrithia ũgitĩri makĩria kũrĩa kũhutĩtio nĩ aici a mahiũ mbere ya mambĩte kũmatũma mabũrũri-inĩ mangĩ. Tukipeleka askari polisi huko kwetu, Baringo mwalimu anauawa, kwanza alikuwa amepigwa risasi akauawa. MCA mwenyewe, MCA kama wenu hapa amepigwa risasi hapa nyumbani. Ukiangalia between Isiolo na Meru mpaka pale kuna shida nyingi. Kazi ya askari polisi yetu bado ni nyingi. The rule of law says that you cannot send our boys and our girls to Haiti. Na unaita mtu hata hatujui kama ni prime minister, unakuja unamuingiza State House, mnasaini mkataba ambao tunajua ni transactional. Party leader, this deal of Haiti is no other interest for Kenyans. Maugĩte ngwatanĩro ya Azimio ndĩkũnoga gũthiĩ na mbere na gũtetia thirikari nginyagia matigĩrĩre a Kenya nĩ maheo kĩrĩa kĩmagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.